Mbeca ici iheanĩtwo na itemi rĩa gũteithĩrĩria kũhũrana na homa ya COVID-19 thutha wa kwamũkĩra mbeca ici, rũhonge rwa NYS rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka maski iria igũkorwo ikĩheanwo kũrĩ mũingĩ hatarĩ marĩhi. Kĩganda-inĩ kĩa NYS nĩkuo mĩhang'o ya gũtũma maski ici ĩgũkorwo ĩgĩtabanĩrio kũrĩ andũ ethĩ mahetwo wĩra wa gũthondeka maski ici, mĩhang'o ĩno ĩkĩrĩkana gũthiĩ na mbere o mũthenya nginyagia mathondeke maski milioni 1. Part of the youth that are going to work here are the youths of Kenya. And therefore, we say we thank you so that we can also be able to produce the masks to assist us in meeting the demand that everybody else is crying for. And be sure that the National Service is up to the task, and we are going to produce the masks as fast as possible so that we can ensure that the market is flooded with quality masks. Nĩ ikinya rĩtacũkĩtio na itemi rĩa kũnyita thirikari mbaru mbara-inĩ ya kũhũrana na gũtamba kwa homa ya COVID-19, na oho nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria iganda na ũthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ. One of the things that has become clear due to COVID-19 is that we need to develop our own industries. We have to support our own industries, and the people who will be trained here, who are being trained here, will go on to work in other places, perhaps even start their own businesses where they will be manufacturing or making various things. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa NYS, maski ici irathondekwo ũndũ atĩ mũndũ amĩhũthĩra rita rĩmwe no ahote kũmĩthambia na amĩhũthĩre rĩngĩ. So this is a final product we already did. We have done it before, and it's a quality mask. A mask that can compete with any other surgical mask in hospitals. It can be washed. If you don't sweat it, you can put it in Dettol or Jik. So you can reuse this mask. So it depends on how you're going to take care of the mask. Oho nĩ mongereire na kuga atĩ maski iria marathondeka nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio. Ũthondeki wa maski ici milioni 1 nĩ itemi rĩmwe rĩtacũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ rwa NYS nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na gũtamba kwa homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mũingĩ ũkĩhinyagĩrĩrio gũthiĩ na mbere gwĩkĩra mask o kũrĩa guothe marathiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũhonge rwa NYS, njĩtagwo Kate Muthoni.